arora kigeri giakwa kia mathaa ngona ni ati ithaa riri ni ria ngundu na wikoro thini wa mitambo ya Kameme TV ni ngeto njuguna ng'anga kunyita ogeni ngehoka ni watindia wega na uma ni ati gikeno giakwa ni ria ithui ni nawe tucemanagia haha umuthi maundu maria ngwihaririirie ni maundu mega maundu ukorokia mukirana githomo na njira njegega na ngenda gukwira ati umuthi thini wa studio ndina njamba hurani na kiria ndirakorwo ngiuga ati ni mundu wina kioneki ni mundu wina kiroto na warora ni ati ni abangite maundu make ndirari horo wigi ucio ni ngukorwo ngikwira no ni okorwo wina kindu renda kunjira okorwo wina kindu renda kunjuria namba ni 212 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter juna wanga mwena wa hari ni kiube mwena wa Twitter na Facebook ni korwo ngikunegeria maundu macio fafaito. Yes. Geitheka. Ndi mwega muno. Ni ngatho. No akigwa ni ndauga njitagwo njuguna wanga. Yeah. Ngakunyita ogeni thini wa mitambo ya Kameme TV. Muci wa ngundu na ikoro. Hano tukorwo tukiaria maundu megi migunda na nyumba. Geithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo kiria wikaga na kiria umuhariririe muthenya wa umuthi. Mwirori wa Kameme TV ndakugeithia njitagwo Kabari wa Mwati na ritwa ringi njitagwo Sam. Twendagia tuteithagiria mwendia na muguri wa migunda as consultant firm nigetha mugakigana na wigiririku thini wa uguri ukathina njira yerekeire na njira njega ahuthira maritwa manene muno consulting firm na umani ati mwirori ni akorokio na wijamba njithi mwirori no akigwa maundu maria twari uhoro wa umuthi twari uhoro wige consulting firm ici ti kambuni iria ciendagia migunda cina kaundu mwanya tukenda kumenya kambuni ici ni kiciikaga ni maundu mariku me haha na makiria ni nawe ni kutuhingicagwo na ni ati tungihota kwirisha thina ucio nguririkania namba ni 212 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter na njuguna wang'ang'a kiuria kia mbere kiuria kihuthu nigetha tukorwo tukimenya Kabari wa Mwati ni kiwikaga kambuni ici tweta consulting firms ni kuga ati ni kiciikaga consulting firm ni kuga ati o mundu he uria ekaga na mundu ni amenyaga uria ekaga o mundu ni mura wake na riu kaingi andu makigura kana makiendia migunda rimwe matiko makimenya process ile fatie kuhuthika kana uria njira ifatie guthie na njira njega hate kugia na shira kana mundu ategute mbeca ciake how ni consulting firm magakorwo ni ataramu hagakorwo hena surveyors lawyers valuers na sociologists nigetha matare mwendia na matare muguri na njira iria yagireire nigetha hatikae kugia nondu uguthuka na nigetha mundu akwe comfortable akigura kindu nigetha kimwagirire ni weka wega muno no agweta ataramu na gwa kahinda karaya tukwenda tukiaria bata wa ataramu tukahutereria tukaigwa QS hari wagweta witagwo sociologist ndio cio ni kiekaga na ningi no nyende kumenya kuringana nawe bata wa ataramu thini wa thuguri cia migunda na thoni wa thuguri cia nyumba. Okay, ngomba gucokeria kiu ajuria ya sociologist. Sociologist ni mutaramu uroraga meikaranerie kana relationship ciando. Riu mutaramu wa real estate kana amwe na migunda ataraga mundu kuringana na wira uria mundu arutaga family yake uria igana na agikorwo akienda mugunda ucio kana nyumba iyo ni undu wa gitumi kiriko akamuteithiriria akiroraga uria tusitaga demography uria population irakura na maundu maria maraumira akamutarana thiko cigo kata miaka 5 kana 10 amwira handu hagako hahana to koguo ni wega ugure wakio gitumi hihi wahota gugathama no kwenda haga ikarari handu haha ni ohega na hangi ikaro ndugathie guthinikania gathuno handu hagacoka hagacire one kana ugathie ugaka handu wikaraga thutha miaka 2 ringi hakauma slums kana broti usinige cigatwika very expensive ikabiru no thamirio na ringi nduri no hotisho ginya wa githama di acio gucio ucio mundu tarakoetwo ngimenya wega okorwo ina namba ya mundu ucio tweta sociologist no twikare nake o thini wa gitikiu kenda kuria ni kuri brokers na riu no arehere twarieru twarita consultancy acio ni andu amwe kana mena otiganu andu acio mena otiganu munene muno wa mbere gwari harwa broker ni mundu umenyaga mundu fulani arendia property yakongerera mbeca iguru nigetha athondeke mbeca broker akoragwo hau guthondeka mbeca peke yake ndakoragwo agitigira kana mwendia kana muguri okuria makaumanirira na broker da facilitator
kana ndegũgũteithia through the process. Hũthahũthia kiugo kĩu nĩ ngoragwo na cũcũ ndoraga na nĩ ndakumenya kĩmonimoni kĩndaraigia ngamũhũthahũthĩria. Ũkiuga atĩ broker ndakoragwo agĩteithĩria thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no kũnyitithania anyitithanagia mwendia na mũgũri ageterera arĩhwo. No consultant ti kwendia endagia. Consultant nĩ ũtaaro aheanaga. Akahe mwendia ũtaaro. Akamwĩra property ĩno yaku ũrenda kwendia, no wendie, no mbeca icio ũrenda kwendia rĩ, tondũ consultant nĩ gwĩka valuation. Akamenya nĩ ũrendia goro mũno kana wongerere wendie goro kidogo. Nake mwendia, nake mũgũri akamũtaara, akamwĩra haha naho rĩ, ndũngĩrĩha mbeca makĩria ici, cibatiĩ gũkorwo ci ici, kana nĩ ũrarĩhio goro mũno, kana handũ haha no ngĩgũra rĩ, nĩ ũkuona maciaro kana returns kũringana na mbeca iria ũraigĩrĩra kahinda kaigana ona kũringana na ũrĩa demographic hana. Alafu consultant makoragwo ti mũndũ wa gwĩcirĩria, nĩ ũgathiĩ ũgathoma ũgaspecify ũkanyitĩrĩra mũtaaramu wa mwena ũmwe, koguo mũndũ angĩruta wika. Rĩu ona ndĩreciria atĩrĩrĩ, handũ ha kũgunyĩrĩra tũkiugaga atĩ consultant ekaga rĩ, anga ahutagia mũndũ hanini rĩ, tũhutĩrie ũtwĩre wĩra wothe wa consultant nĩgetha menye nĩ ndathi kũrĩ consultant, ti broker ndathi kũrĩ broker. Nĩkĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũkũrutithania, ndĩramũrĩhĩra kĩ na mũthia nĩkĩ agũkorwo akĩnjĩkĩra? No consultant wĩra wa mbere abatiĩ gũikara thĩ nawe ũmũtarĩrie kĩrĩa ũrenda na budget yako, na ũrenda kĩndũ kĩhana ta gĩa gwĩka atĩa, ũmwĩre ũngĩenda kũhũthĩra mũgũnda ũcio kana broti na njĩra ĩrĩkũ. Nake wona wamwĩra ũguo rĩ, akũhe advice, akwĩre gĩtũmi kĩna gĩthiaga ũno. Kuma hau agũteithia gwĩka kĩndũ tũtaga due diligence. Due diligence nĩ kuuga atĩ mũngĩ identify broti nake kana property o yothe, nĩ wĩra wake athiĩ kwa Land Survey of Kenya, ethe maps, ahũthĩre surveyor, mathi malocate the actual kana property ĩrĩa ũrona rĩ, kana hau nĩ hwere, tondũ andũ aingĩ manate mĩario hanini hau tũrakinya harĩ surveyor. Ndeigua wanjĩra atĩ ndathi harĩ kũrĩ consultant twamenya mũgũnda harĩ ũrĩ, nĩ kuuga ndĩ ta mũgũri ngĩthiĩ kũrĩ consultant tũtirĩ tũramenya mũgũnda kũrĩ, tondũ niĩ ngĩthiĩ kũrĩ broker rĩ, anjĩraga ena mĩgũnda ĩno na niĩ ngamwĩra mbeca icio rĩ ndirĩ, akanjĩra mbũra cigana ũguo wakinyita. Ngĩthiĩ kũrĩ consultant rĩ, ndarĩ na mũgũnda arendia kana nĩ tũthiĩ tũgethe nake? No, consultant rĩ ndarĩ na mũgũnda enaguo, no we no identify mũgũnda kana ũmwĩre akũrecommendere kũringana na kĩrĩa ũrenda kũhũthĩra mũgũnda ũcio nakĩo. Consultant rĩ, ũngĩ identify property no wonio haha, arafu every document ciothe ũgakora ciĩ sawa, arafu harĩa ũracoka thutha waikaraga kahinda kanini rĩ, ũgakora wonio na kũu gĩthaka-inĩ, tondũ ũngĩhota kuga haha nĩho ndonirio na rĩngĩ ona mapu nĩ tihwere, na nĩ tondũ we ndũrĩ mũtaaramu wĩ ta mũgũri, wahota kwaga kũmenya kana hau ũronio nĩho ho. Koguo consultant nĩ wĩra wake na ũtaaramu wake a verify kana au confirm hau niho ho, na au confirm indo ta measurements, na au confirm evaluation kana property nĩyo kana ifara kana nĩ ya mũndũ ũngĩ kana ĩna thĩna wothe. Abatiĩ kuoya history ya mũgũnda ũcio na ti kuma harĩ mũgũri, eke due diligence yake rĩngĩ kwĩ land registry, athiĩ kũrĩ wabici iria ciothe cibataini, abatiĩ akwĩkire ũguo. Nema tuma rũgendo tũkinyĩte harĩ mũndũ ũgwĩta surveyor makĩria thĩinĩ wa wĩra wa consultant. Surveyor rĩ, wĩra wake ũkoragwo gũ verify the measurements. Wahota gũkora property ĩyo nĩ 0.44 ĩgetwo 50 by 100, ũgakora ĩgetwo 0.04 hectares ĩgetwo bado 50 by 100. The difference nĩ nene, but measurement iria cikoragwo ciandĩkĩtwo taito-inĩ rĩ, nĩcio ũbatiĩ kwĩrwo. Kwĩ andũ magũraga nginya 40 by 30 na makerwo it's 50 by 100, tondũ ndangĩhota kũmenya na thima egũthimĩrwo na makinya. Surveyor nĩ very important, tondũ nĩ egũkwĩra kĩu nĩkĩo gĩthimo kĩiganu, na nginya nĩwe ũngĩkũhe details, ũngĩhe architecture waku agũcorera plan ya nyũmba. Nĩ kuuga ũngĩhĩtia o harĩa mwambĩrĩrio
mahitia macio mothe ugathii utete nginya mwisho ugutura namo tondu hau ni haku ucio ni consultant wakinya guri surveyor mawira mangi ma consultant ri kana mutato twatwarana nake ri nginya akinya mwisho ndina mano ndi muriha tungiakinya ndamuriha nitwahakwa no ri ni maundu mangi mariku me hau gatagatini haya consultant kuma aruta wira wa ahe surveyor wira surveyor ago verifier consultant ako he report kuma house the consultant ni aguteithia through the process he no huthira your lawyer which is very important no ginya huthira wakiri waku ni ndu mwega ucio ni aguteithia arore kana the agreement ire yandikanirwo tondu ndu mutaramu wa migunda ri kana ni ifatie na process yo kuri hanayo ri kana niyo ifatie agiona hena thina ni wafati gukwira tondu kenge ginya ni ukoraga mawakiri mange ni matuikite matari andwega makanyitana na mwendia na ringi na kire ndio gitire ho arafu muguri agacoka gatembesha na ni ndaigwa wina maundu maingi muno makoni migunda na ngona nginyo kiarie ta uromukania kuma ngoro o gucokia makinya bara nginyo no nyende kumenya we na ndona we mwanake munini we na ndona uhana imwana iria tukaga gukubara-ini cikiuga gutiri mawira niki giki gia kuguciririe thini wa thuguri ya migunda uhoro cio ni ndakwaria muno ni ngwaria haha gitumi ni giki kindu ta miaka 5 mihituku he handu my dad fafa agurite na agiaka na atureragira hau wega hindi ndari university hagicoka hakigia thina na mugundo ucio nima ndwari mwega ndwari genuine na gwika ukimomorwo tutiaire Christmas yari njega gituka demolished na tugihana tandu mari homeless tutiari na gwa guikara na gitua kuma muthenya ucio nigaingira thini wa biashara eno na nega huthira kothia ni ndathomaga nyinge thini wa biashara ya migunda nigetha ndeithagia andu mundu ndakanate mbeca ciake na mundu ndakana kindu gitamukenagia ngai arokurathima ni undu wa gutwitwa riu no ngenda kuria tiriri no gweta uhoro wigi mundu ukorwo ari migunda ire tagirire ni atia mu Kenya angika nigetha ndagekore gitera ingine ta kiugia mathina ucio nigetha gutikana korwo kwina andu angi makamumure o nyumba ri niki magikorwo mundu agika kana akirora hau ni ho riu gitumi kinene ya ithu twakorwo twina consultancy firm gitumi ni giki mundu ni aguthie na aiguithio ni broker na aiguithio nginya ni mwendia tondu mwendia onake ena interest ya kuona mbeca icio na wona akinya handu hau ri ni akuiguithia no nithio ni kira kindu ni kiega na ni kumania na kugura otiga tigakora mwendia ndari na umenyo cio munene tondu ringi mwendia ni mwarimu ni ndagitari we guthondeka andu we guthomithia no cia migunda ri ringi ni kuigwa iguaga na ringi aringire matunyagwo kwa muthenya wa mbere kugeria kugura ukona mundu ni atembea ciake nyingi muno riu consultancy firm ni wega muno mundu akigura akagera he consultancy firm certified na trusted na akoria onokorwo ndukugura no kondo kugia biashara nao ukamenya na ugakorwo wina ugi ucio ukagiriria maundu mau mothe tondu migunda ndikagirwo insurance insurance ndio gore kindu genuine ni kindu kiega ni ke insurance mwirori wa Kameme TV aho hongo gitiri haikereka ria mbere ria ndereti tu muthenya wa umuthi ndugathi haraihu ni tugucokereria ngenda kumenya ndita muguri wa haria ndenda kuyakira kana handu ndenda kurima kana handu ndenda gwaka cia ukomborithia niki ingifatara kumenya kuma kuri consultant ni thutha wa kahinda gatari haraihu togeni origi thini wa mitambo ya Kameme TV ikereka ria keri ria ndereti ya ngundu na wikaro na muthi turahuthira marito manene muthi tutiare icigie broker ya ona nio turakorwo tukeheria haraihu twari horo igi consulting kana hani hari uthiaga to nginya korwe na mugunda ni ukamwira urenda mugunda hana atia nake akamenya kuri uri na agagwethera tukirohe na mawega maingi muno na macio mothe turamenya na mundu uitwo Gabari wa Mwati ngenda kuria mawega ma mundu ukorwo thini wa kambuni cia consulting kana ni kambuni yaku kana ni kambuni ĩrĩa ĩngĩ yothe mundu uyu eta muguri na mundu uyu eta mwendia mwendia aguteithika na njira iriku na muguri aguteithika na njira iriku andu acio eri dina mena utiganu na uteithio ria mako makiambunira wa mbere hari mwendia
akihũthĩra consultancy firm thĩinĩ wa kwendia mũgũnda kana broti yake nĩ gũteithĩka na gĩtũmi gĩkĩ no akore korwo nĩwe ũrenda kwĩyethera mũgũri no ahote gũthĩnĩka mũno tondũ aingĩ ũkoraga nĩ atumia akoro kana athuri akoro matingĩhota kũingĩra thĩinĩ wa digital world kũrĩa tũrĩ thaa ici nĩ gũkora ndaraingĩra market-inĩ wega agakorwo nĩ ararĩa kahinda kanene mũno arabu ningĩ mawatho nĩ macenjetie kũringana na Land Act rĩmwe ũgakora mwendia nĩ arenda kũrĩhwo mbeca ciothe hamwe tondũ nĩ aretigĩra onake gũtunywo ti mũtaratara ũrĩa wa gacunjĩ ga 10 one rĩu ũgacoka ũgakora rĩu ningĩ nĩ hakinya handũ watho naguo nĩ waheana 90 days mĩeri 3 kana ũgakora rĩngĩ ũrĩa ũragũra rĩ na akĩenda kũgũrwo nĩ bank tumetaga bank charging na akĩgũrwo nĩ bengi rĩ nĩ go take time ona kĩndũ ta mĩeri 6 but in the process rĩ okorwo ũrahũthĩra consultancy firm ũgĩkorwo wĩna thĩna mũhiũ no yabe ĩkũhorerie thĩna waku na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ya gũkũruta gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbeca iria ikarĩhwo nĩ bengi tondũ no igoka kambuni ĩno nĩ ũma mbeca ici nĩ cigoka no ũyũ ena thĩna mũhiũ kambuni ĩno ĩkauga reke tũkũnengere nĩ cigoka nĩ igoka andĩ na akarĩhia kaũndũ hau no hagoka kaũndũ hau nĩ harĩ mũgũri kana nĩ mwendia kaingĩ thĩinĩ wa consultancy na mũno tumĩte real estate tondũ haha nĩ product tũradeal nayo ti advice peke yake mwendia nĩ ũrĩhaga maita marĩa maingĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ mbeca rĩ cirĩrigĩrĩrio na mwendia ũhoro wothe wathira ciriuma he mũgũri cithi he mwendia nĩwe ũrĩhaga na he gĩcunjĩ kĩrĩa arĩhaga kũringana na mũigana ko nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũkorwo agĩthogorania na kambuni ĩno no mfati gũkorwo akĩmenya haya macio nĩ mawega twarie mawega ma mwendia ma mwendia nake mũgũri hena mawega arakorwo akĩamũkĩra mũgũri nake rĩ nĩ amũkagĩra mawega nĩwe wamũkagĩra mawega marĩa maingĩ mũno wa mbere na ũrĩa wĩ wa bata mũno nĩ atĩ ahũthĩra consultancy firm nĩ ekũgũra kĩndũ trusted nĩ ekũgũra kĩndũ genuine kĩndũ kĩna wĩigĩrĩrĩku gĩtũmi nĩ mekũruta wĩra ũrĩa wothe mwendia atangĩahota kũruta wĩka wa kerĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũgũri ndarĩ na mathaa mau tarĩu ta Njũgũna wa Ng'ang'a no nginya rĩthoma mohoro ma biacara gũkũ gwa Kameme na nĩ arabatara kũgũra broti kũndũ ta Ruiru kana ta Thĩka na ndarĩ na mathaa mau nĩ wĩra wa consultant athi arore a verify amwĩke due diligence amũhe green light amwĩre nĩ njega no tũthiĩ na mbere amwĩre next step nĩ ĩrĩkũ koguo nĩ ũhũthũ mũno harĩ mũgũri gũthiĩ na mbere na wĩra wake na akagĩa na kĩrĩa endaga no ndakariganĩrwo no nginya atanathiĩ na mbere na ũndũ ũngĩ wothe ethe mathaa okorwo nĩ ahikanĩte kana okorwo ena mũthuri we na famĩlĩ yake mathiĩ mone handũ hau tondũ broti nĩ ta mũtumia no nginya ũmĩende ati broti nĩ ta mũtumia no nginya ũmĩende tondũ ũrĩmĩonaga hingo ciothe ũrĩinũkaga hau hingo ciothe na gĩkorwo nĩ rakũrakaria nĩ ũkũnoga nĩ ũkũgĩa mĩrimũ ĩtarĩ rĩtwa no ndikwenda kwaria mũno cio ndaigua twahutia mĩtumia na mĩgũnda nĩ ũkorwo tũtanatiha ndereti tũgĩthondeka kĩndũ twĩtaga case scenario ngenda kũmenya kũrĩa ingĩgũra tuge nĩ bata wakwa nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a twarie njuge ndĩrenda ũnjĩre nĩ kũ ingĩkorwo ngĩenda kũgũra no thaa ici ndĩrenda gũkũria hena mũhuhu mũingĩ ũkorwo ũkĩiguĩkana makĩria thĩinĩ wa kambuni cia wendia wa mĩgũnda na nyũmba kana nĩ acio tweta brokers kana nĩ consulting hena maũndũ maingĩ mũno makorwo makĩiguĩkana makĩria megiĩ nginyagia marĩhi maũndũ macio mwena-inĩ wa kambuni ya consultancy matariĩ atĩa he maũndũ maingĩ maiguĩkanaga na matikoragwo me mama gũtuĩka atĩ consultancy firm nĩ marĩhagia goro na madiraga na makambuni o manene peke yake ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tondũ o ũrĩa tugire tũkĩambia mĩgũnda ndĩrĩ insurance kũgũra kĩndũ genuine nĩyo insurance yaku kuga atĩ nĩ marĩhagia goro iyo no myth kana nĩ ũrĩa andũ meciragia ũhoro nĩ atĩ gĩtũmi kĩao makorwo me hau nĩgetha magũteithie gĩa kĩndũ kĩega
na matirihagia goro gitumi we muguri tu handu hakuga o ti muguri urihaga tondu ni real estate no akorirwo muguri niwe wina property yake na gicunji kiria marihaga ni takia 1% kana 1.5% ya mbeca iria ciothe ya mbeca iria ciothe no nge invest milioni imwe kigura property ri wira urihe ngiri 10 nigetha nawe milioni yo ndekore ri na nigetha ugure kindo nawe wina manakio ri icio ti mbeca nyingi ti mbeca nyingi ti taruo ruri ingikorwo na ruo ndete mbeca iria no ugie murimo mwo koguo uria urahurira definitely andu metikire kuhuthira kambuni ici andu ni metikire na matikahuthire o ciothe ni mabatie maheo registration na makagĩa na contract harĩo na kambuni cia consultancy ukoga ni Njũgũna wa Ng'ang'a ni ndahe Hold Kenya Limited wira ni muku verify giki na giki na magacoka magakunengera indo ciothe makauga ni twa confirm tweka search ni weno ni tweka due diligence ni twarora map this is the report nawe ugatuika satisfied utanariha ona ciringi yes ngenda kuria riu haria ngukwira haki scenario njitagwo Njũgũna wa Ng'ang'a ndi mutangathi gwa Kameme TV kuringana nawe ugathie na mathaa ma guthie no menyo kuringana nawe umenyo ndetikirania mathaa ni mundauga kuringana nawe riu ndenda ngoro ndi kiratu-ini kia mwiroreri wa Kameme TV uria urutaga wira toyo kana wira o ngimuthemba wothe haria hangi atandari na umenyo na ona mathaa macio ri ahora ukorwo ndari na ni arenda ukorwo akigura nyumba yake ya mugunda angikorwo agiaka nyumba yake ya guikara oke kuri kambuni ya Gabari wa Mwati consultancy Hold Kenya tunyitagirira Kenya ni kunyitira Hold Kenya ndagiuka kunyitira Kenya tajira uhe utaro ni Njũgũna wa Ng'ang'a kuria njagio kugura mbeca iria njagio ukorwo maundu maria njagio mothe njagio kuongerora maundu maria fati gukora ukenda kugura ona ukorwo ndukuhuthira Hold Kenya wa mbere ni umenye kana uconfirm wega biũ haria ngundiri ronio hau ni hweri na ti handu hangi wa keri ni fati umenye mwene na kahote konomenya na family yake na ucio ngi no nginya uhuthira wakiri no muno kuhuthagira nginya legal process yothe andu ingi ni maskipaga muno kana ni meragwo ni magura na nginya na mathithite magaikara thi kwa DC kwa Land Control Board area which ni mahitia manene muno tondu ungikarehe thina DC ni ukoragwo wi chairman wa migunda kana bodi ya migunda thini wa every district yes koguo mundu wothe ukenda kugura plot no ugure handu hothe ithui wira witu tuta consultant hatiri handu tutangi go service hario ri kana kugura Naivasha kana kugura Mombasa Njũgũna wa Ng'ang'a ni kunjego kugura njikaraga Nairobi wikaraga Nairobi okay riu ngugutata sociologist kimwe njikare ku Njũgũna wa Ng'ang'a ikara haria tari nyitagwo ni jam na haria inokaga utai na thina haria inokaga kenete yes ni ngugiakirwo kanyumba iguru wa ofisi citu mwirori wa Kameme TV munengere kiugo kia mwisho tukorwo tugitiri ha ndereti mwirori wa Kameme TV ni ngatho ni gutuhe maitho maku na mathaa maku ni twa gwita ndugetigire he mwandiki waugire ati the will to do will conquer wendi wa gwika undu niguo hotanaga ungikorwo ni wiriragire ukagia gwaku ndugathi o uo tagitumumu ni wega uthi na wataaramu na ungenda gutunyita tukoragwo thika na no tunyite na namba ni ndenda makunyitire thini wa rurenda Facebook na Twitter Hold Kenya Limited Facebook at Hold Kenya Limited Twitter na www.holdkenyalimitedltd.co.ke kana tuhurire namba ni ngumanengera thutha uyu iyo ni nyenda makanjiriria hau hari Njũgũna wa Ng'ang'a Facebook na Twitter gakorwo ngikumanengeria mwirori wa Kameme no akaigwa tugati mugunda ni ta mutumia ati no nginya uwende tondu hau niho urinukaga o muthenya hau niho urikoragwo ugikoma na ati moyo waga kwenda hau yakona thina munene muno eke tukorwo tukirora kindu twitaga uge witu wa muthenya wa umuthi na uge witu wa muthenya wa umuthi rauga ati ukigura mugunda ni wega urihe mutaaramu wa guthuthuriria mugunda ucio
mwirori wa Kameme TV ici ciugo cia Gikuyu ni cirehe maundu no nie hau niho ngo ngikinyia mwisho wa ndereti itu wa muthenya wa umuthi reha mundu ucio nigetha gwikira kaundu kau hari mugunda ucio nitagwo Njuguna wa Ng'a nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima.